Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mĩtino ya bodaboda yahanĩka, maya nĩmo makoragwo marĩ macũngĩrĩro, amwe makiunĩka magũrũ ona kana ciĩga citiganĩte, ona kana amwe gũte mĩoyo yao. Thengia ya ũguo bamĩrĩ nyingĩ nĩ igũmagĩrwo nĩ mĩrigo mĩnene ya kũrĩha mbirũ cia thibitarĩ. Mbũ ĩrĩa thirikari ĩretĩkire mũthenya wa ira hĩndĩ ya gũthomwo kwa bajeti ya mwaka wa 2019-2020 kũgerera minista wa kĩgĩna Henry Rotich na njĩra ya gũtigĩrĩra atwarithia a bodaboda nĩ marĩgataga marũa ma insurance ma gũtangĩkĩra athii arĩa makuaga. Ona rĩendekithia rĩrĩ rĩtarĩ rĩrambĩrĩria kũrutithio wĩra, Kĩama kĩa atwarithia bodaboda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩreganĩte na rĩendekithia rĩrĩ, makiuga gũkũ nĩ kũmaritũhĩria wĩra kũgata marũa maya kuona nĩ ngarama kũrĩ o. Kevin Badi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ. Zile vitu ambazo vikwazo ambazo ziko ni mbili. Moja, insurance company hazilipi kwa muda unaofaa, na pili, hizo premium ziko juu sana, hazifai, haziingiani na yale mapato ambayo members wetu wanapata. Kĩama gĩkĩ rĩu gĩkĩũria thirikari ĩrongorerie kunanĩra njũng'wa nao nĩguo gũcaria njĩra ya gũtigĩrĩra atwarithia aya matinahinyĩrĩrio kĩmũhuko ũgwati-inĩ wa marũa maya. Na lazima watu wakae chini wasikizane, waweze kufikia yale mawasiliano ambayo inafaa, kwa maana huwezi sindikiza kitu ama sisitiza kitu kwa mtu na mtu hataki. Mũgambo uma o ta ũyũ kuma kũrĩ atwarithia bodaboda arĩa mauma na matũkũya maingĩ makiuga ũyũ nĩ thĩna igũrũ wa thĩna ũrĩa ũngĩ. Huwezi amuka tu na mambo unasema unataka bodaboda wakate insurance. Hiyo bodaboda wataki kuiona. Wakati tunapokata comprehensive tunafanyia wapi kazi? Hata hiyo tuko nayo ya kwanza bado tunaonanga hukumu, ndio maana wanapotapota wengi hawana, wakishikwa mara kwa mara hawana. Sasa hii kutuongezea tena itaongezeka mzigo ingine. No ona gũkĩrĩ ũguo ataaramu a ũgatithia wa marũa maya nĩ maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩgũkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ athii. Leta what we call certainty kwamba iwapo kutakutokana na any incident nitafidiwa, na ule mwendeshaji bodaboda pia atakuwa kwamba hataingia kwa mfuko wake kuja kufanya nini, kufidia yule mtu ambaye aidha amemgonga ama amembeba na akapata ajali. Nĩguo gwĩthemana na tũrĩa nĩme arĩa mangĩoya mweke ũyũ kwĩguna, atwarithia aya nĩ morĩtio makorwo marĩ maitho kũrĩa marĩoyaga marũa maya nĩguo gwĩthemana na kũheo marũa ma maigĩrĩra. Angĩkorwo rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩgũkinyanĩra, maũndũ maya kũgarũrũka thĩinĩ wa sekta ĩno na hathara ĩrĩa andũ marakoretwo makĩgerera thĩinĩ wa mĩtino ĩno ĩkorwo ĩkĩnyihanyiha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wangari.